Nyũmba ĩno ĩrĩa ĩ mwena wa Kitengela kaũntĩ-inĩ ya Kajiado yathondekaga mũigana wa ciringi 250,000 harĩ o mweri, no ĩndĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mĩhĩtũku, rwĩmbo rwa baita rũkoretwo rũrĩ rũthiomi rũgeni kũrĩ mwene, kuona ndakoretwo akĩingĩria ona ndururu. Roslyn Ndolo ũrĩa nĩwe mwene nyũmba ĩno atũtarĩirie ũrĩa mathĩna make mambĩrĩirie thutha wa nyũmba ĩmwe ya mũndũ marigainie kwambĩrĩria kwerekeria maĩ ma gĩko nyũmba-inĩ yake, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩingata akombori nĩ ũndũ wa kĩmũhera kĩũru gĩa kwagithia mũndũ thayũ, akiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 4 ndakoretwo na mũkombori ona ũmwe. Ikakuwa septic yake haiwezi hold capacity ya zile nyumba amejenga, so ndio akachimba hii next plot ni yake, akachimba mtaro kutoka hiyo akaweka pipes, yakakuja kuchimba septic ingine karibu na plot yangu. Sasa ndio maji ikaanza ku affect nyumba yangu. Na kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ rĩrĩa ahũrire riboti kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mũingĩ hamwe na kũrĩ rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA, athakĩirwo karata na nyũmba yake nĩyo yahingirwo ithenya-inĩ rĩa nyũmba ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kĩhumo kĩa mĩtangĩko yake. Watu wa health wa NEMA wamekuwa hapa, wamejua hii maneno from 2014 na hatujaisaidika mpaka leo tuko 2020. Nyumba zimekuwa vacant from 2016. Nĩ ũndũ mũtigĩte atarĩ na wa gwĩka o tiga gũkaĩra thirikari ĩmũteithĩrĩrie gũkinyĩra kĩhoto gĩake, kuona kwa ihinda rĩrĩ mũtũrĩre wake ũgũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene, kuona nyũmba ĩno nĩyo bamĩrĩ yake yehokaga kũigĩrĩra thani ya irio metha-inĩ o ũndũ ũmwe na kũhingia mabataro mangĩ ma mũthingi. Mara natumwa Kajiado, nakimbia Isinya kuona mkubwa wa health mara moja, sijaisaidika bado. Haki ifanyike, kama ni watu wa NEMA haki ifanyike, kama ni watu wa health, mi naomba tu haki ifanyike. Ona kũhana oro ũguo, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NEMA kaũntĩ-inĩ ya Kajiado Joseph Kopejo augĩte abitha wothe wa rũhonge rũrũ ũrĩa ũkũnyitĩkana na mahĩtia ma gũkungia wara ndeto-inĩ ĩno ndekwĩrica gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.